yothe ngima yaingira wabici ni kurikia projects iria ngoro. Ni wa President Kithure Kindiki gutongoria mihango ya kuhariria kirima kwamukira President Ruto. Gogeithia na ngeithi cia hwaini turi na mwihoko ati no antidia thayo na ni urainikiria mihango yaku na njira iria igwete na ithuĩ tũka haha tukumenyithie maria mothe mahanikite muthenya mugima wa umuthi kinyagia hau hakuja turi na maria mothe mekikite umuthi. Mumemerekia witu na njira ya ciĩko ni Tracy Wairimu ni na niĩ njitagwo Harun Njoroge wa Maina na ndi haha o ringi handu-ini ha Muriuki wa Mucoki uria uthiete na mbere guikiria. Riu tuigire imwe kwa imwe mohoro-ini maitu ma Inoro hwaini tukiambiriria na uhoro wa kieha kuria family ya ofitha uria urahofanirio na gutungwo ni mutino ari wira-ini bururi-ini wa Haiti ni uritie utongoria wa ruhonge rwa borithi guku bururi-ini kumamenyithia uhoro kiumburo na mwana wao onekane ainukio. Ukinyiria riu atongoria a borithi Kiambu nio macereire family no kumamenyithia ndumiriri ya tharikira guku makiheo mwihoko wa ofitha ucio Benedict Kafiro gucaranio nake niguo family itige guikara ndumaini riri ndumiriri itekwihokeka irathiururukio nenda-ini cia ukinyaniria. Charles Gikunga wa Kariuki ni ekinyitie mucii kwa afitha ucio na agatuhariria ripoti ino. Muciĩ-inĩ kwa ofitha Benedict Kafiro itura-inĩ ria Thamanda Kikuyu, andũ a nyũmba na arata maracera kũũmĩrĩria mutumia wake na mũciari metereire kũheo ndũmĩrĩri nginyaniru ĩgiĩ mwana wao bũrũri-inĩ wa Haiti. Na rĩu tondũ atwarwo gĩcagi to nĩ atwarĩtwo kũndũ gĩcagi-inĩ kũu ũraigua makiuga nĩ kũndũ ekũrutwo taũni athiĩ na ndege. Kũringana na nyina Jacinta Wanjikũ, ofitha nene kuma ceceni ya Kikuyu nĩo maramucereire kumumenyithia tharikira iria yatungirio Mũriũ guku akiheo mwihoko wa ofitha uyu gucaranio nake kuona ari wiki niwe utahotire gucoka kambi-ini yao thutha wa tharikira ino. Marauga moka kurehe ripoti Kafiro Benedict Kafiro uria wi Haiti ni maambucirwo na morari macoka we ndanacoka koguo riu ni gwethwo arethwo. Ndiramoria muoka kuga uguo niki. Family ya ofitha Benedict Kafiro maugite ni makoretwo na kimako na guoya ni ndeto iria irathiururukio nenda-ini makiehoka thirikari ni kwihika kuheana ndumiriri nginyaniru egie ofitha uyu. Eto ni thirikari gukinyiria riu ni ati operation no irathie na mbere Kafiro no arethwo ni agite no ni arethu ni thigari. Tugulikie hiyo maneno, wasitukalishe sana, washughulikie tu haraka ndio watuambie tujue ni nini inaendelea. Juu bado tuko tu magizani. Nina matumaini juu vile tumeambiwa bado haijajulikana, juu wanatuambia alitoroka hiyo time yenye wameambushiwa. Sasa nikaa amejificha mahali. Sasa hapo unaona tumepewa matumaini, naweza muona, najua nikaa ko hai, nina matumaini. Mwirigiriro wa family ino ya Kafiro ni ati ni megukinyirio ndumiriri nginyaniru kuma bururi-ini wa Haiti ni ofitha guku bururi-ini niguo matige kuguoyohio na guikara na hahu thutha wa ndeto iria irathiururuka nenda-ini. Handu-ini ha Inoro TV kuma Thamanda Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thank you Charles Gikunga ni ripoti yo tukihokea ati muthigari ucio afitha wa Kenya ni ekuoneka nigetha family yo icokwo ni thayo.
Tugithie na mbere munini wa President Professor Kithure Kindiki ni athiururukite county cia Tharaka Nithi, Murang'a na Kiambu kuria athurimite tabarira itiganite. County-ini ya Murang'a akirira aikari a Mathioya ati thoko ya Gikoe ikurika thiini wa thiku ithano ciukite. Icera riri ria Kindiki riria ribatithitio ria kiwira rironeka tari ria kuhariria njira na guthagathaga aikari a Kirima gukanyita ugeni President William Ruto uria urahariria icera gitaro-ini giki. Jega wa Wambui ari na ripoti ino makiria. Munini wa President Kithure Kindiki ambĩrĩirie icera rĩake rĩa gũthũrima tabarĩra cia thirikari na kaunti ya Tharaka Nithi mwena wa Chuka Igamba, agicoka gũthiĩ Murang'a Mathioya kũrĩa augĩte gũtirĩ tabarĩra cia thirikari ikwaga kũrĩka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rais ndiye amenituma hapa tukiwa nao waheshimiwa kuhakikisha kwamba zile projects za serikali ambazo zimeanzishwa zinaharakishwa, zinaisha ili mwananchi apate msaada haraka. Ichera riake ria Kirima tirio kuria nirio teti na ikwa ina bata wa kindu ri ni athi arugame o haria arugamire akiuga barabara cia mau o haria arugamire akiaria cia keno na atwire ciakitwo ciake aciakitwo kilomita cigana kana ni atia gwikitwo kuma riria arugamire. Ithwe neto twite itwa deputy president ati goko Murang'a no wira turenda uri atarenda wira ni auga gutirendwo wira kwao no goko Murang'a neto twite itwa neto amwite turenda project. Kindiki aina wira munene wa gucereriria kiria mundu ucio angehingura because all projects iria ciambiriirio na mecia storire na wira wa thirikari yothe ngima yaingira wabici ni kurikia projects iria ngoro. Ongereire ati icera ria President kiumia giukite Mount Kenya tirio teti ende ni ria kurehe uthii wa na mbere. Mungetaka rais asembee hapa, atembea hapa Murang'a, afike huko Mathioya na Maragwa na Gatanga na Kandara, afike kila sehemu ya Murang'a, akuje asikuje, akuje asikuje. Next week Mungu akitujalia, rais wa Kenya anakuja hapa Murang'a. No andu a Kirima makorwo makimenya kiria kiarehwo gwitu ni divide and rule. Nawe Justin Muturi ona Rigathi inyu mwaikio ja mwaikio nyugu nyugu ukai tunyitane turute twerekere kuria tukoragwo tugithii tuhe handu twerekeire guthii no mwambiria uka mundu agucie na hake uroki agucie na hake hindi umurathaka o mubira wa Raila na mundu gwitwo Ruto mutuhoere muno na muno muno makeria muthuri o mumuige mahoya-ini thimo tiramenya rengirire half term na expectation ciake na to thiini wa Kirima ginya thiini wa Kenya yothe niwe marorete ki ohoritie muingi ndugetikire kugayukanio ni mutongoria o wothe munio ndungicungiriria andu a Kirima mage tabarira cio thii wa na mbere tari angi ateke atia siasa cia muganyi ko tutigucienda ithuĩ tũrĩ harĩa thirikari ĩrĩ nĩguo tuone nyũmba teno na mangĩ maingĩ na thirikari ĩno mũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩtũmũrangĩire na mũtikagĩe guoya mũrĩ sojo ithuĩ tũrĩ hamwe na inyuĩ tũtirathiĩ wa mũnyoro. Nionyesheni na mkono wale wanasema wanakubaliana. Asanteni sana. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wambui. Leo Regio Jega ni riboti yo mwandiki witũ Victor Kĩnuthia aranjĩra thoko yo ĩtagwo Gĩkoe ESP ni thoko iria irakwo njerũ. Tũgĩthiĩ na mbere maabitha kana mathaa manini thutha wa President William Ruto gwĩka mogarũrũku ndundu-inĩ ya maminista na ũrĩa ũrarĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi arahamũrithio. Rĩu atongoria amwe a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩmeyumĩrĩtie gũtetera Muturi. Mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga Jerry Maina augĩte President kuga Muturi ndararutaga wĩra mũkinyanĩru ti ũhoro wa ma. Nake mwandĩki mũkaru kana mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni arauga President atanyĩte kũnina atongoria mwe kĩũteti. Alice Wangui wa Maina ena riboti ĩno makĩria. Thutha wa mogarũrũku maria President William Ruto arekire ndundu-inĩ yake ya maminista, amwe a atongoria nĩ mareganĩte na mogarũrũku maya na makĩria itua rĩa kũruta Minister Justin Muturi wabici-inĩ. Kenjuge ũhoro wa Justin Muturi gũtwarwo mũciĩ
ndunoka tondu uratumakia nturetagirira tondu JB Muturi ni araugire uhoro wa kunyita ciana nini migwate Gen Z uhoro wa guthie kumanyita na uhoro wa kumekira thiini na mwana wake mwenye ukorwe munyite ni augire ndagwitikira guthie cabinet angikorwo agenda ya abduction ndigukorwo irimu. Mubunge murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga Jerry Maina augite ati itua riri president rirongoreirie kwenyenye itugi cia gitaru gia gatagati wa bururi na kauga ati Muturi arakoretwo ari gitugi gia bata thirikari-ini wona tene ahotanire thirikari macira 1,500 maria mangiatumire yurwo ni mabilioni ma mbeca. Koro hihi former AG ni incompetent uguo arero angikorwo macira maria thirikari yathitangito over 1,500 macira macio ni acirite na kahakikisha ati ni asave thirikari kana mbeca cia Kenya bilioni ihitukite igakinya 17 billion. Uguo niguo turakienda getha Kenya marutiro wira. Nake mwandiki mukaru wa kiama kia Jubilee Jeremia Kioni augite ati President Ruto ni kunina aranina atongoria kiuteti akigweta amwe ao ta uria wari munini wake Rigathi Gachagua riu Justin Muturi na kauga uria uraheirwo giti kia Muturi onake erekeire o gacira-ini kau na ndungicoka unjire ati no akorwo agituika ni atuika incompetent ningirira wa muthura o kimwe wa bicie ori kai warorete ki waroraga uraigua iratu kana uhoti wa meciria mandu ndu thukuru tororogwo ciara mundu agatuika ni kimara marito ciara ciake ni ndayu ni ndwara akahurwo nicio maroraga kana ni kimara magika ungicoka gutwira mundu ni incompetent no wa muthurite we no ina thina we. Mogaruruku maya marahutirie Minister Adan Duale uria riu ugutwika Minister wa ugima wa mwiri Deborah Mulongo uria uratwarirwo ministry-ini ya maria maturigiceirie. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Alice Wangui wa Maina. Thegio Wangui ni riboti yo tugithie na mbere. President William Ruto atafanitie mogaruruku ndudu-ini yake ama minister thabari ikuhinga o ithatu miaka 2.5 kuma riria oire utongoria. Imwe cia ministry riu itongoretio ni maminister ana na guthingithia ukinyaniru wa motungata kuri muingi uria kwagiriire. Mwangi wa Maina ni aratariria githagathago kiria kiri thirikari-ini ya President William Ruto. Miaka 2.5 kuma riria President William Ruto oereire wathani wa bururi na kumba ndudu yake ya mbere ya maminista, thirikari yake ndiri yagacira kuona maminista makoretwo magicenjanio ta nguo, na riu hakuhe ministry ciothe itongoretio ni minista 3 riri imwe itongoretio ni maminista 4 ta ministry ya wonjoria na uigithia. Ikinya riri rigituma ndumiriri ya mwanya gucie iratuma ndumiriri ati we mwene ndagacirite undu wa kwenda kumenya uria areka na uria angika nake. Bururi wakagwo na kumenya atiriri ng'ania ni auma thirikari yakwa na ni ari auru lakini ehera na uyu woka nake ri aturehere giki na giki iyo twire tofauti ya ruko for example na mundu gwitwo Muturi ni iriku na niki giatuma ureheruku weherie Muturi o ethe no aratakwa ruku Muturi ugakiuga kana kondu kwenda kugo gakirohoro riku ucio nyonia aria magutaraga nigetha ngwire wiu. Professor Peter Kagwanja oigite mogaruruku ma mahinda kwa mahinda maronania uregenyeku kana wagi wa atari thirikari-ini orire maminista amwe maramurwo matare na umenyo na uhigiriru wa maundu ministry-ini iria mathameirio. Riu aikoro mundu aroimire jeshi akoima jeshi yagoka environment akoima environment yagoka health andu makambiria kuria atiriri kai uyu ari jack of all trades kana ni twagithomaga mathomo-ini ati ndari undu atangihota gwika ati niwe fundi wa mbao niwe fundi wa mahiga niwe fundi wa cuma ya gucinirira uyu nowe fundi wa guthondeka ciringi nowe muhaki wa rangi fundi umwe ni arihota maundu macio mothe na bururi naguo uhana oro uguo ni tukuga ati ndungiukira uge ng'ania ni wira na ng'ania ndoi wira tondu tiwe urauga certificate yao ni iroi ni iroga. Kagwanja atariirie mogaruruku matavanio no muhaka makorwo ni makuguna muingi na muingi utaririo itumi cia mogaruruku ma mahinda kwa mahinda edetiguo kuri nikio katiba twathondekire tukigia na nyamu itagwo advisors na tukirehe andu megwitwo nominated nigetho ukinominate ukarehe mundu uria wina umenyo ucio no muthi hau tiguo tuhuthagira tofauti tondu kuhuthira nigetho urehe muru wa nyukwa kana murataguo
kana murata wa murata guo kana uria muhuraga biashara nake nigetho mukire hau nigetho gie faida handu ha kurora bururi urarora we mabataro maku. President onekete kwaria na mithia yeri ya kanua kuria mwena-ini umwe atetete ni maminista kuremwo ni kuruta wira indi akamahe wira honge-ini ingi niguo matigaikare nja wa thirikari. Ndiraroga mugaruku mamwe ma diplomacy marekirwo guku na iro ukariguo mari Kenya fiu ni gacindana na South Korea kana Malaysia angikorwo njira turagera na tondu mundu uria ureka maundu macio ari guku gatagati-ini gaituri namwe ni arika wa marika maituri niki kiragiria tuhote gutarana mundu akamenya uria bururi uikaraga ni wagirirwo ku match ugi na mabataro ma bururi na nikio turoiga kahinda gaka twinako ni kahinda ka ugi. Kiuria kinene ni kana muthombocanio wa mahinda kwa mahinda wa maminista ni wa kuguna mwingi na ukinyanirio wa motungata kana kuguna president na thiriti yake. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi ni ribotio riu tumurike riboti haha ya kimako kurokire kimako itura-ini ria Kigio Gatanga kaunti-ini ya Murang'a thutha wa kiongo kia mundu gitari nyama kuoneka nja ya mucii umwe wa muhunjia mwena ucio gukirikana kirehirwo hau ni ngui na ta uria Joseph Wachira kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a aratariria maabitha a uthuthuria kuma Gatanga ni manjitie mihango ya gwetha matigari macio mangi ma mwiri wa kiongo kiu. Mucii kwa muhunjia Timwaura wa muguthi wa kanitha wa Idi guku Kigio Gatanga nikuo kurokire gicanjama thutha wake gukora mutwe wa mundu utari na nyama nja ya gwake. Gugikwirwo ukurehetwo ho ni ngui thutha wa guthorwo nyama. Ni njukirire kiroko kia umuthi na ngukirite tene tondu tutaira gukoroga riu ndabangana na anake akwa ria tuiguire kindu kiranunga guku nja tukirora uguo tuona kindu kihana kahiga tugithi kurora tuona ni kongo ka mundu na riria ona anake mekwendaga tigateo ati matiramenya ni gatunda merasa reke njitane. Haha iyo hakwira athuri a nyumba 10 na wathani wa matura guku. Ndahurira munini wa Sifu uri kuo Rafael na nerikia gukinya gikaro giki hamwe na Sergeant Emma uri rugameire thini wa posti ino twinayo ha Kigio na ni moka na makia maria magirire na ni twetereire guthi na mbere thini wa kiongo giki thini wa mucio gikieherio. Ni pastor witu wa independent to muguthi twerwo gwake ni kuonekana mwiri undu ucio wa makia andu itura muno no ni mutwe ti mwiri wi wothe mwiri riu niguo uraga na ni uhoro uria utigite aikari guku Kigio na guoya. Turetigira tondu ithi turi andu a biashara na tuinukaga utuku na riu no ecemanie na mundu umake muno tondu mundu ucio no agutunye nginya mutwe uikare utakiri na nona mundu ucio agicoka ekuoya gigute kundu kuraihu ni ugethwo kundu te ukionekana kana ukirio ni ngui. Na maabitha a wathani wa matura hamwe na uthuthuria magikinyia na gutwara kiongo kiu nyumba-ini ya kuiga miri ya General Kagothika. Riboti ya kamiti ya ugitiri Gatanga rungu rwa DCC Damaris Kimondo ikiuga gukinyiria riu gutiri ciiga ingi cia mwiri cionekete mwena uyu na ati kiongo kiu kiuma kia mundu mugima uria utari urakurikana amukina magego 32 ona magike uthuthuria itura tondu ngui noneka itirutite haraihu tondu ona kuma iyo ikoretwo ihunu muno iroka ikarehere twana tukaria njagu kanunga uru muno na he mundu urite guku. Ngiribotera Inooro TV kuma Kigio Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Thegio muno Wachira ni riboti iyo iria ireta maabitha a ruhonge rwa uthuthuria na borithi methane na mwiri mwene mutu ucio. Ngatho cia mwanya mwiroreri guthie na mbere guikarana na ithuĩ uthiĩte na mbere kwamũkĩra mohoro maya ma Inooro hwaĩ-inĩ imwe kwa imwe kuma gũkũ ceceni ya Inooro TV. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte tũkwamba tũikĩrie o hanini tu no ndũgathiĩ haraya nĩ amu tũgĩcoka tũrĩ na mangĩ kĩhĩri. Citizen to Canal.
Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5#, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuine njoe ne onyendete. Onyendete ta kioguo. Ngwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia broti. Cithimitwo wega to raihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi atumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njogo. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi neraririkaniria marenda gwaka mahithukĩrio plan ciao cia mĩako matanambĩrĩria gwaka kũringana na Physical and Land Use Planning Act of 2019. Tuma application yaku nĩguo ĩthũrimwo na ĩhĩtũkio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yarũmĩrĩra mawatho wabici-inĩ cia sub county ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Gwĩthemana na faini ona kana woerwo ikinya nĩ ũndũ wa gwĩthemana na mawatho maya. Mũtaratara ũyũ ũroya ihinda rĩa ciumia 3 tu. Ndũgetĩkĩre kũgera njĩra cia ngungo iria igũkũrehera hathara. Cerera wabici cia sub county umuthi. Governor Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Sai muhio so muhio. Karibu customer. We mama umatutirele sai. Wae dune ni ureta mama. Yo ne boss week. We kira ni muthiru wakwa. Wae ni kire. Ni uragura. Ndigura kio thori. Uragura sai. Uragura mugunda. Umenyete na ki migunda ira Jeni. Kuria Imararant. Uratora mugunda-ini ugakinya ka. Ukehura sarofi chacha. Ukiugo scroll thimu ugu ukanengererio tai. Imare no iku. Kakutware. Kila mtu kwa kasi yake. Goku ni ku Imararant. Karibuni sana. Migunda itu ena mae thitima ne kuhereirie rami. Twena migunda Jujafa 750,000, Matu 199,000, Malindi 75,000. Deposit ne kuma 15,000. Icio ingi ukarihana meri 6. Torere thimo 0717 444 333. Shamba kwa wote, title kwa wote. Ndirirageria gukorwo na family na gikeno. Na nindonire gikeno kiu thiini wa nyumba ino. Na ni ndirona kiroto kiu ni kiroka guthira. Na tandirokira kuma kiroto-ini. Urimi ndugathinio nĩ ria muthemba o wothe nĩ gũkorwo kambuni ya Kenagro nĩ kũreheire dawa muthemba wa Kausha ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ya kũmia ria. Kausha kuma Kenagro Suppliers Limited. tugucokeria ngatho o ringi mwiroreri ni guthie na mbere guikarania na ithuĩ ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Uria wari munini wa president Rigathi Gachagua na arumiriri ake umuthi mekwambite kambi yao tauni-ini ya Kiserian kaunti-ini ya Kajiado. Makiaria na muingi wa guku, Gachagua augite muikariri giti wa kiama kia uteti kiria arongoreirie guthondeka kuma kaunti-ini ya Kajiado, agititirithia ati egutigirira ni akuruhania andu othe na oho makarugamia ahuraniri a iturwa ngathi-ini ciothe. Mwena-ini wake Senator wa Kajiado Samuel Seki augite ome kwenda mutongoria uri na uma ndeto iria inyititwo mbaru ni murunawe wa Kiambu Karungo wa Thang'wa. Uongo. Alikuwa ametuambia ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Alitoa hakutoa? Alitoa hakutoa? Kwa hivyo sisi tumeamua tunaunda chama yetu ya siasa, na hiyo chama watu ya Kajiado ndio mtaongoza hiyo chama.
Tuko tayari. Na ndio maana raundi hii tunamwambia Wakenya wameamua. Si ndio? Negro. Nashikilia Rigiji. Namshikilia na maombi. Taonyeshwa njia ingine isipokuwa njia ya haki. Njia ya kusimama na haki. Njia ya kusimama na watu wa ukweli. Njia ya kusimama na truthful man. Tukihugukira cia IEBC kamiti ya uthurimi wa aria marenda kuhuranira iturwa cia muikariri giti na commissioner a commissioni ya ithurano na mihaka ni ambiriirie guthurima andu 111 aria mahitukite ngerwa ya gukorwo mari commissioner. Gatagati kao ni umwe wa aria ni amwe a aria marari ithabu-ini ria kihitahitano kia muikariri giti kuonania ati maikiria mahoya maita meri undu umwe na muthuri na mutumia wake aria maranyotera iturwa ici. Waweru wa Nyambura ena uhoro uyu makiria na ni akoretwo akirumanirira na uthurimi uyu. Kamiti ya guthurima aria marenda kuihuria mathenya motongoria commissioni-ini ya ithurano na mihaka riu ni yambiriirie ihenya ria thiku 32 cia guthurima andu 111 aria mahoya mao metikirikite makienda guikarira iturwa 6 cia commissioner a IEBC thutha wa kurikania na andu 11 aria marenda giturwa kia muikariri giti. I am a person with very high coordinating skills. I'm a coordinator. I actually can coordinate events, I can coordinate national events, I can coordinate. So at this level, the reason why I applied for this position for the IEBC, I want to work at the national level. We'll do continuous voter registration and strengthen the voter education sector of IEBC. Getagati karia maithabu-ini riri ni muthuri na mutumia wake. Ndagitari Abduba Moluku Maisiolo niwe uhingurite ikereka riri ria uthurimi, nake mutumia wake ndagitari Rukia Atikia agaikarira giturwa o giki tariki 17 mweri ukite. Unless of course we all end up being on the same committee finally, I don't see a conflict in interest, expressing interest. It was possible. There were instances I've applied where she was shortlisted, I was not shortlisted. There are instances where I've applied with her and I was shortlisted and she was not shortlisted. Thank you very much. Abduba nyitirire ati uhigiriru wake na githomo maundu-ini megie wathani na utongoria ni undu ukumuhotithia utungata-ini wa IEBC angiheo mweke uyu. Aria angi mathurimitwo muthenya wa mbere wa gwetha commissioner ni uria wari munini wa governor wa Wajir Abdihafid Yaro, Abdihakim Adan, Abdinur Maalim Hussein, karani wa bunge ya Kirisho Abraham Kipruto na Aidan Nuri. Aria marathurimwo maritwo raini kuringana na ndemwa cia mbere cia maritwa mao. Uguo ni kuga ati aria mena ndemwa cia A nio mari mbere uthurimi-ini uyu. Othe manyitirire ati ni mehariirie guthingatithia watho wa ithurano na njira mihango ya IEBC itagakorwo no cuke. Our campaigns are always polarized. But if we can really promote this negotiated democracy whereby so that we ensure that people don't fight over elections, people don't fight and people feel that everybody is part of the government. Current technologies in voter education, voter registration, so that we are up to date and relate with, we don't exclude any group in the process of the electoral process, that is. Ithabu-ini ria aria marathurimwo he aria maikitie mahoya ma gwetha wira wa muikariri giti na wa commissioner na mahoya mothe magetikirika, noguo ni kuga ati meguthurimwo maita meri. Aya ni Joy Mdivo na Erastus Ethokon. Mwandikithia wa ciama cia ũteti Anjeri wa Ndiritu kuma kaunti-ini ya Nyandarua agathurimwo muthenya wa Juma. We need to work on mechanisms to ensure that we build the credibility and disseminate information quite as much so that we have people who are thinking violence is an end to some means, we don't get there. Kamiti ya uthurimi waria marenda iturwa cia utongoria commission-ini ya ithurano na mihaka ina nginyagia tariki 25 mweri wena gutiriha mihango yayo niguo maingire ikereka riu ringi ria gwetha maritwa maria magatwarirwo President William Ruto.
ngĩribotera Inoro TV kuma South Sea kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru nĩ riboti yo tukiuma cia ithurano tuingire cia ugima wa mwĩrĩ. Kaingĩ na kaingĩ mũtũrĩre wa mũtumia mũritũ ũkoragwo hatĩka-inĩ hĩndĩ ĩrĩa aragia mwana kumana na mathĩna marĩa manyitaga mũtumia arĩ mũritũ, ũndũ ũrĩa ũigaga nginyagia mũtũrĩre wa mwana hatĩka-inĩ. No rĩu mandagĩtarĩ a gũthũrima atumia, atongoria kanitha hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ magomanĩte hamwe kwarĩrĩria thĩna ũyũ na gwetha kĩhonia. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte o mwaka atumia 5,000 bũrũri-inĩ nĩ makuaga makĩgĩa ciana na ciana 30,000 cigakua cigĩciarwo. Mwandĩki witũ wa mohoro Muthoni wa Wanyeki ena riboti ĩno makĩria. Akĩaria handũ-inĩ ha Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, Edward Serema augĩte thĩna ũyũ wa atumia na ciana gũkua nĩ wambatĩrĩte na njĩra nene na ũbatiĩ gũtangĩkĩrwo na ihenya ũtorĩa kwahotekeka, kuona o mwaka atumia 5,000 na ciana 30,000 nĩ makuaga kumana na thĩna ũyũ. 5,000 women dying every year and 30,000 newborns dying every year. Is that our data? That is one question which I want to pose as I make my statement. Where are we in our data? Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ a gũthũrima mathĩna ma atumia Ann Kĩhara orĩtie thirikari kuongerera kĩgĩna mathibitarĩ-inĩ nĩguo kũgacĩrithia motungata ma atumia, na oho akoria mandagĩtarĩ kũgĩa na ngwatanĩro njega na atumia aya nĩguo makahota kũmenya mathĩna marĩa maramagia na nĩguo gũthaitĩra mwana na mũtumia ũyũ. But this education is a fundamental basic. Mama, when you come to the hospital and you're coming for your antenatal care, you must have your blood pressure checked, you must have your urine checked, you must be palpated on your abdomen to see how the baby is doing. You must come up with a decision between you and the clinician on your course of management. Nao atongoria a ndini nĩ maikĩirio ihoya gũtigĩrĩra nĩ matambia ũmenyo wa bata wa mũingĩ na andũ kĩũmbe gwĩkĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ wa atumia aritũ na ciana iria makuĩte nĩguo kũnyihia ikuũ ici. If we can have a declaration, and on this I can put my word to it, and can convince these religious leaders that for the next 3 months we make a decision that in our sermons we talk about maternal, newborn, child, adolescent health. I don't think there's any other platform that we can actually use better than that for us to achieve what we need to achieve. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki. Thegio Muthoni, tuikare o riboti-inĩ icio cia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa atumia 16 nĩ mathĩnjĩtwo na magacokerio ũthaka wa nyondo ciao thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU thutha wa gũkorwo marengetwo ciĩga ici na hau kabere kumana na mũrimũ wa kansa. Atumia mathĩnjĩtwo rungu rwa ngwatanĩro ya mandagĩtarĩ kuma nja wa bũrũri hamwe na thibitarĩ wa KU ta ũrĩa Moses Ngigi aratarĩria. Kwa ihinda rĩrorete kiumia kĩmwe, atumia 16 arĩa matoretie mũrimũ wa kansa ya nyondo makoretwo magĩtungatĩrwo nĩ gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ kuma nja wa bũrũri na AKU, kũrĩa makoretwo magĩcokerio ũthaka wa nyondo ciao iria marengirwo thutha wacio kũrĩo nĩ kansa. Kũringana na mũndũ mũmbĩre wake, kwĩ mũndũ ukuga ni ndikwenda gwĩkwo ũndũ ũngĩ, ndathĩnjwo thĩna wakwa ũrarĩ kansa, no ndĩ sawa gũikara ũguo, no kwĩ mũndũ ũngĩ ũkũigua ni ngwenda gũcoka ũrĩa ndarĩ na no ndeithĩke ingĩka ũguo, na koguo rĩu acio nĩo mokaga na magateithĩka na njĩra ĩyo. Wega wa reconstruction ĩno kana gũcokio kĩũmbe nĩ ũkavĩtwo nĩ SHA, koguo mũrwaru ndararuta mbeca ona ndururu. SHA ĩyo ĩkoragwo ĩkĩrĩha kuma 1,000 kana tu 200,000. Mandagĩtarĩ a kuma mabũrũri mangĩ makiuga no megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thibitarĩ wa KU harĩ gũteithia mũingĩ. At the same time, we learn from the local team what their techniques are and also what their obstacles might be to moving forward, and hopefully we can collaborate on that again in the future. What we found out was about anywhere between 5 to 10% of the patients who have their breasts removed because of
breast cancer end up getting a reconstruction. So our challenge now is to increase those numbers. Ruth Wairimu ni umwe wa aria mamukirite motungata maya thutha wa gutunywo ciĩga ciake ni murimo wa cancer. Ire yale wasiria ndari nemwe because kwe ndirigia riganirwo ni gwikira gathigia kora Thika Road ni ndakinya Thika Road ndarora uguo ngai muthenya ndacokire ngiriraga tondu ni ndiganirwo ni gwikira. Imagine urona warora andu makurorete uguo na kumbe ni nyondo riganirwo tondu urona nduri na balance ti mukenu ngoro yakwa ni njihuru na ni no njokirie madagitari maya makeyu ngatho nene muno. Thutha wa guthinjwo nyondo kuhetukira njira ya breast reconstruction, atumia aya 16 umuthi marainuka ciande ciao ciguru thutha wa kuhumbo riri na uthio mweru. Ino ni ceceni ya Inoro TV thibitari-ini wa KU na nie njitagwo Moses Ngige. Thank you muno Moses Ngige. Ni riboti yo iria iraonania kana irarehe mwihoko ati kuri na mwihoko kuri atumia. Ngatho cia mwanya ni riboti yo mwiroreri ukinyiria hau tukinyete tukwamba tuhumuke o ringi tucokererie na riboti ingi iria turi nacio. Niurenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tajirai niki kiuru ciana ciakwa. Mami Wanjiru ni aregete tuongerere mwana ungi. Ni aregete tugutue. Mami ni ndingiongerera mwana ungi twi kiubu. Ukwenda atia mwana wakwa? Agurire na njakire. Wakeigua moriu. Na toburoti o yothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited. Ukagutware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nio endia nguthi a migunda guku Gikuyu Ndeia. Buroti ciao ni kundu kwina rami, masukuru, internet na aikari. Ni mehokekete tondu ni maproducaga freehold titles, payment plan ya mieri 6 kana bank financing. Macerere offices ciao haria Gikambura kuria makoragwo na site visit ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Jiomotion na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stored projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jiomotion na Shabiki Jet X, not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Ithuĩ nĩ tũkũgeria gũkũiguaga na kũrũgamaga nawe no tũtikũmĩrĩria mĩtugo mĩũru. Nĩnjũĩ gavana aragakujoera thimũ tondũ Karen nĩarĩkĩtie kũmenya thimũ. We nawe gũtũra hau handũ kenere Ngai mũtumia gavana muoyo no kwaria ũraria haha.
tabarira ya wathire ku ngiko haria hothi uri na mundu hothe wina mwana urite muthenya mwamithenya Ngai ni akamure gitumi giake kinene gia kumagara ni kiriku muturire ukimurituhira na akiona hihi gutiri mundu umwiciragia miaka 9 ungikorwo wathire ku au mangitia gure thabuni kana kunywa cera nyua mukawa-ini ri ndacokire ciana iria ciuraga micii kana ra maumagaraga ni undu wa kurakara maririkanage ni matigaga aciari micii na kigiriko family ici riu no gwithikira tondu ona mweneni wa uria gwathire na mbere matire ndi mucaragia na nginya meciria wakwa ingimuria o haria ri acoke mucii aciari meragata nake coka tu mucii njetago Simon Kibe tabarira ya wathire ku Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ rĩu tũhũgũkire mathako. Mwandĩki mũnene wa kamĩtĩ ya Olympics ya gũkũ bũrũri-inĩ Francis Mutuku nĩ arĩkĩtie kwanĩrĩra mĩto yake ya kũrũĩra gĩturwa gĩa gũtuĩka president wa kamĩtĩ ĩno itĩna-inĩ rĩa mwaka wa kuma 2025 nginyagia 2028 nĩguo gũthinga ithenya rĩa president ũrĩa ũrehera Paul Tergat. Mutuku ũrĩa noe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mũthako wa gonya kana wa tennis gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũrugũrĩtie mĩto yake Aramithi augĩte ena kĩoneki gĩa kũrũmbũiya mabataro ma athaki kwandandũra mũigana wa mĩeke ya Olympics o ũndũ ũmwe na kũmba mũthingi mũrũmu wa ũkũria wa taranda gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthaki wa nahau kabere wa timu ya bũrũri ya mũthako wa gonya ya athaki mũgwanja o mwena Humphrey Hayange onake augĩte arĩ irebe-inĩ rĩa gĩthurano kĩu kĩrĩa gĩgathaganio tariki 24 mweri ũkĩte wa kana. And like our outgoing president of IOC said, people do not compete on individual levels. It's not one person against another person. What they compete on is one person has a vision, one person has an idea, one person has a plan for an organization, and they present it to their stakeholders. And the stakeholders are able to decide which vision best resonates with their needs, with their programs, and with their aspirations. Nacio njorua cia rigi ya volleyball ya gũkũ bũrũri-inĩ mwaka mũthiru thigari cia GSU nĩ makorirwo makĩandĩkithia ũhotani wa bata ũmũthĩ makĩgũtha NYS na seti 3-1 kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Anake aya a coach Gideon Tarus mambĩkire kũhota seti ya mbere na point 25-15 gũkũ NYS magĩcoka kwĩyũkĩrĩria na kũhotana seti ya kerĩ ya 22-25. Thutha ũcio GSU meyũkĩrĩria na mandĩkithia ũtorania na seti ya gatatũ na ya kana na point 25-21-25-15 na mũtaratara ũcio GSU rĩu maratanya kũrĩkia marĩ a mbere metha-inĩ gũkũ timu ya Trail Blazers oro kĩharo-inĩ gĩkĩ makĩiyũkia ũhotani na seti 3-1 magĩthaka na anake a KFS Kenya Forest Services. Na riboti icio cia mathako ta ũrĩa iharĩirio nĩ andĩki aitũ a mathako Mũgũre wa Karũirũ hamwe na Festus Lango nĩcio igũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ ithaa rĩrĩ, no maya na mangĩ maingĩ na njĩra ndaya na gũkinyĩra wona ciehanda thaa 3 mohoro-inĩ maitũ hĩndĩ ĩyo na ũrĩ mũthenya wa Aramithi. O ta mũtugo tũkoragwo na tabarĩra ya ng'ano cia nduthi na atwarithia nĩ marakaya nĩ ũrĩa marakungĩrio wara nĩ tũrĩa nĩme magatũmwo magacoka makaga kũrĩhwo na kũnyamario na njĩra itiganĩte kĩmũhuko. Na tabarĩra-inĩ ya taũkĩrwo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa marĩ mbere ya commission ya IEBC yarĩkia kũmbwo werũ, nĩ amu mĩhang'o ya kũmĩũmba werũ nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere. Kamĩtĩ ĩyo commission ĩyo yarĩka kũmbwo rĩ nĩkĩ na kĩ kĩmetereire. Macio mothe tũgũkorwo namo ona ciehanda thaa 3. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimũ, niĩ naniĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũcemanie 3.